Naisho gwanetha mwe katika dakika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 8 mweri wa November maya nimo gatheti-ini. Gatheti ya Taifa Leo ni yandikite maundu maingi na mamwe mama yandikite kandika mauaji ya kiholera na utekaji nyara ni thibiti, hali si shwari. Rais aheshimu asasi ya mahakama katika kila hali. Trump akiweka tu Biblia chini baada ya kiapo. Amteue balozi mpya wa Kenya. Mapadri watakiwa kuripoti waumini wanaoungama kwa dhulumu watoto. Princess Julie aagwa kishujaa. Kenya na Uganda kudhibiti visa vya kutatiza wavuvi. Wazee wa mlima Kenya wasihi wa Kenya wasimtupe Rigathi Gachagua. Baba na mwanawe wazuiliwa kuhusiana na mauaji ya jirani yao. Kesi za kupinga GMO zatupiliwa mbali na koti. Mahakama yarefusha agizo kuzima mgao wa barabara. Raila Odinga sasa akutana na mawaziri wa ODM, mabadiliko ya kinukia. Mimi ni maskini bila mbele wala nyuma, mjukuu wa Rais Moi alia kotini. County zaishiwa na pesa za matumizi. Horosho ni guheto walia gatheti ino no kade kwa county za kauka. Wafanyikazi wa serikali za county kote nchini wanakabiliwa na wakati mgumu baada ya kuchelewa kulipwa mishahara kwa miezi kadhaa. Chanzo kikuu cha masaibu yao ni uhaba wa pesa uliosababishwa na mgao wa kila mwezi kwa kaunti kutoka hazina ya kitaifa kuchelewa kutolewa. Hatua ya hazina kuu kuchelewa kutuma mgao wa kaunti ya kwamisha huduma. Haya, gatheti dina ithaturu shiniroro. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Maundu kunyitwa migwate ni maundu makoretwo magithie na mbere ni maundu marigithitie andu guku bururi-ini wa Kenya. Ni maundu nginya matumite mbica ya kibururi maitho-ini ma thi yothe gutwike ati ni acabicũka. Maya ni maundu marĩrĩirio nginya ni mabarothi ya kuma mabũrũri ma nanja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio mũno tondu no kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthie na mbere na andũ aingĩ ni makoretwo makĩrĩra makiuga ũrĩa andũ ao manyitĩtwo migwate no ndeto na gathie na mbere na kĩrĩe na kũgĩa kĩriga nĩkĩ tondu borithi maroiga tutioi ni amanyite na migwate na ithuĩ no kũigua tũraigua ũguo nĩguo maroigaga. Munene wa borithi nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge akoiga atĩ tutioi. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Nĩ maũndũ megiĩ ngombo cia kĩbũrũri. Ngombo cia kĩbũrũri ciahota gũkorwo ikĩingĩha tondu gatheti nĩ roiga atĩ MPs give Ruto blank check. Atĩ MPs mahota gũkorwo makĩnengeria President William Ruto hinya wa gũkomba mbeca makĩria, na President haha ahota gũkorwo agĩkomba mbeca o ũrĩa angĩenda. Reke ngũtarĩrie. Nĩ kũrĩ watho wahĩtũkĩtio no koiga atĩ ikĩro cia ngombo itibatiĩ gũkorwo igĩkĩra gĩkĩro gĩa 55% ya GDP, na watho ũyũ ũgĩcoka kũheanwo kahinda ka grace period ya mĩaka 5. Koguo nĩ watho wabatiĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩra mwaka-inĩ wa 2028. Rĩu Treasury nĩ ĩrenda watho ũyũ ũcenjio na ũtwarwo mbere na wongererwo mĩaka 5 kuma mwaka-inĩ wa 2028. Nĩ kuga MPs na president kana tuge MPs manenda kũhe president hinya wa gũkomba mbeca o ũrĩa angĩenda gũtarĩ na maũndũ megiĩ ikĩro cia watho. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtũikĩrĩria maũndũ-inĩ ma ikĩro nene mũno cia thirĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ona kĩratwarwo kũrĩa mbunge kiumĩte kũrĩa Treasury. MPs mahota gũkorwo makĩnengereria president kanya ga gũkomba mbeca mũno makĩria. No ngĩrona mĩaka ĩno 5 ĩrĩa ũrongererwo kuma mwaka-inĩ wa 2028, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoretwo wega nĩgetha President William Ruto angĩkaingĩra tamu-inĩ ya kerĩ mwaka wa 2027 akorwo we nĩ akomba mbeca o iria angĩenda gũkomba. Maũndũ macio mangĩanengere hihi ũrogakĩoerera na kũthutha mwaka-inĩ wa 2032. Maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Day gatheti ĩno how Trump victory will affect you. Ati ũhotani kana tuge ũhotani wa Donald Trump nĩ arĩkĩtie kũhotana gĩturwa kĩa president nĩ aracoka kũrĩa White House bũrũri-inĩ wa America. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩtwo mũkonde na maũndũ manene mathirĩte. No ũhotani wa Donald Trump kũrĩa America ũyũ nĩ ũndũ wĩna moimĩrĩra marikĩru thĩinĩ wa thĩ. Gatheti ĩno ĩragũtarĩria we wĩ Mũkenya itua rĩrĩ rĩa mũikia wa America rĩgũkũhutia atĩa tondu nĩ ma itua rĩa ũrĩa ũikaragĩra gĩturwa kĩa ũtongoria kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmoimĩrĩra maingĩ thĩinĩ wa thĩ, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩreka hutia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ.
thiru ni atwikire gicagi kimwe kinene koguo maundu mothe maria mekikaga thiini wa thi ni makuhutagia na njira imwe kana o njira ingi macio ni maundu maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Inspekta General wa borithi witagwo Douglas Kanja riu ni araiga ati borithi tio makoretwo makinyita na migwate. Kanja ni arakinyite mbere ya kamiti ya bunge ya ogiteri na rita ria mbere kuma hindi ria amurirwo gukorwo agitongoria ruhonge rwa borithi na ni aratindikitwo muno gutariria kuri akenya aria makoretwo makiaga na mataroneka. Ni areragwo ataririe kuri akenya acio mangikorwo mari aya ni akenya aria gucokete kumbukana ni gukoretwo na maundu maya ati andu ni makoretwo makinyitwo migwate. No Kanja ni aroigite ati borithi matikoretwo makinyita andu migwate o nginya kuuga ati o borithi makoretwo makinyita andu o ta unduire na kumatwara thero o kuringana na watho ta uria borithi magikorwo makinyita andu kawaida. No horo wa kunyita na migwate kana andu kunyitwo migwate ati uyu ni undu wikiriga aroiga borithi matiui. Kanja ni areritwo uhoro wa andu aria marero ni manyititwo migwate na aria amwe nginyagia muthenya wa umuthi matari maronekana ni kuri andu manyitirwo migwate na nginya muthenya wa umuthi matiri monekana. No we aracoka aroiga ati ndoĩ uhoro ucio na aroiga ati ona uyu no ukorwo ni uhoro rongererwo cumbi no gukorwo ni maundu hatari no ko ni maundu marathiũrũ nigetha monekane me moru. Kanja ni aroigite ati hindi ya Jimmy Wanjigi Monara Kibaso na Macharia Gaitho aroiga kesi cia oitiari uhoro wa kunyitwo migwate aya ni andu manyititwo o kawaida uria borithi manyitaga andu hindi mararuta wira wao wa guthingatithia watho. No Kanja ni aretekera ati borithi ni mamukirite riboti cia andu 57 aria gwatuikaga matiuikaine kuria mari na aya amwe aria matuikaga ati matiuikaine kuria mari hari acio 6 ni macokire kuonekana moragitwo. No nginya riu agathi na mbere na koiga ati andu 29 matiri monekana acio hari acio ndagweta 57 ni manyititwo migwate 29 matiri monekana. No ati andu 22 ni macokire kuonekana me muoyo thutha wa kuhithwo kundu kuria gutoikaine. Uhoro wa njũragano cia andu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo kĩiguĩka mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maũndũ makoretwo makegagia andu. Na Kanja ni aroragio maundu maya na ni aroretio wa maundu maria kuracoka gutuika ati atumia nio makoretwo makioragwo muno na aroiga maya ni maundu marathie na mbere na guthuthurio. No aroretio horo wa mundu uria gwatuikaga ati ni oragite atumia na agatemeri kuria mwena wa Kware. Uyu ni mundu uria wetagwo Collins Kalusha Jumaici na aroiga nginyagia riu matiui kuria ri na agacoka akoiga mundu ungikorwo na riboti cimwĩgie aciniane kwi borithi nigetha uyu watuikaga ni mũragani wa muito gucoke gutuika ni anyitwo. Uyu Jumaici gutuikaga ati orire kuma thero ya borithi uyu no ndungi wikiriga gutiuikaine uria mundu ungigikorwo akirwo ati ni oragite andu kiheri kungicoka gutuika ati ni anyitwo ni borithi na riu ningi gucoka gutuika ati ni ora thero na nginya muthenya wa muthi gucoka gwirwo ati ndari anyitikana na gutuikaine wega kuri ageire. Kanja no aroretio uhoro wa gutuika ati kana ni oragio no woragire murutwo wa university murutwo uria woragitwo wetagwo Rita Waeni nake deputy director wa DCI wetagwo John Onyango ni aroigiria ona uyu woragite Rita Waeni matiui no na kuoguo mundu uyu ona nginyagia thaa icio ndari anyitwo. Kanja mbere ya kamiti ino kana agithie mbere ya kamiti ino ni marari na Onyango uyu ndagweta uyu wa DCI na no arari na deputy wake wetagwo Eliud Langat. Anene aya borithi no maroretio horo wa njũragano cia atumia ici ni njũragano ciongererekeire. No ha maroiga ati itumi cia njũragano ni itiganite na aracariria uhoro ta wa munene wa kambuni ya Wells Fargo wetagwo Wiza Yeko ati aroragitwo ni maundu megie wikinae. Aroigaga giki tinari gitumi kingi ni maundu megie wikinae na uici giki nikio kiratumite Ayeko acoke gutuika ni ekuragwo. Ni gukoretwo kia na kiriga kia aria moragite Ayeko tondu ni kuonekaga ambite kuohwo na mabengo ririkana mabengo ti kindu gikoragwo na andu a kawaida. Ni gukoretwo gugwiciririo hi borithi no maikorwo mena itemi maundu-ini maya ma njũragano ya Ayeko. No Onyango uyu wa DCI aroiga ati mikora no ihuthire mabengo na no ihuthire nginya uniform cia borithi ti kuuga ati tondu mabengo ni monekana ati riu borithi ni mabati gukorwo makiorotwo mero nio matabanĩtie waganu ta ũcio. No borithi ni maroiga ati ona gutuika atumia ni aingi manerwo ati ni moragitwo acia ti atumia aingi ati arume ni aingi moragitwo arume ati ni moragitwo mari aingi gukira atumia ihinda-ini riu. Deputy President Kithure Kindiki ni aratateire utungata wake thiini wa Ministry ya Interior na aroiga maundu maria arahotete kuhingia minister riu ni akirikitie gutiga wira uyu wao minister agakiuneana nigetha athie agatungata ta Deputy President wa bururi wa Kenya. Kindiki gotogo dataria ni aneanite wira wao minister na ni aroiga ati minister wa Interior ni ekite maundu manene na koiga borithi ni magite na indo cia riu cia kiriu cia wira na koiga giki ni kiundu gigwikorwo gigithie na mbere na koiga uyu ni mubango wa mabilioni ma mbeca makiria ma
ciringi birioni 30 no aragwetete horo wa andu kunyitwo migwate kiundu giki ni kiundu kirathie na mbere na andu ni maranyitwo migwate na angi magacoka kuragwo na koiga ati oriri arakorirwo akiuma ministry no ya interior ni arakoretwo athondeka mitaratara ya kurumbuia maundu maya ma andu kunyitwo migwate na andu gucoka kuragwo na koiga na mwihoko uria gukorwo akioerera wabici-ini ino onake ni eguthie na mbere na maundu maya memo ngithie na mbere na maria me ngatheti-ini ino ya the standard no ririkana kwigagura rucine giki ni kiundu kiega na kwigagura to kwigagura kwega ni kuria warokera mugate wa King's Meal Bread ngithie na mbere na ngatheti ino. Donald Trump riu ni athuritwo gucoka White House itena-ini ria keri thutha wa kurugangerwa na nditindito ni maundu maingi maramung'etheire no maundu macio mothe ni arahotire gutitimurana namo na aracoka gugithurwo na uingi wa kura na niwe riu president wa America wetereire gukorwo akihitithio mweri-ini wa Januari. Trump haha no aragathiririo muno ni kwaga gukua ngoro thutha wa guconorithio ireve-ini mwaka wa 2020. Gatheti ino raiga ti maingi president wa America anahotwo akienda gucoka wabici-ini tamu ya keri agacoka ningi gwicokaniriria na guthurwo mbere ya Trump mundu ungi wanacoka ni mundu wetagwo Grover Cleveland uria wahotete gwika kiundu ta giki mwaka wa 1893 ni makiria ma miaka igana rimwe ria 30 mihituku gutire president ungi wanahotwo wabici-ini akienda gucoka itena-ini ria keri wanacoka otiga muthuri ucio ndatariria wekite kiundu ta giki miaka igana rimwe ria 31 mihituku Trump niwe wa keri. No gatheti ino ni roiga Trump anacoka wabici-ini ya giti giki kinene kia utongoria wa bururi uria wi uge muno thiini wa thi bururi wa America o hindi ria kwina maundu maritu marathie na mbere na mbara cia mbara iria irathie na mbere gicigo-ini kia Ukraine ni gukoretwo na mbara na ngucanio nene gicigo-ini kia Middle East. Ici ciothe ni mbara ciagagitie thi na njira tofauti. Andu aingi kuratuika ni megwikorwo magicuthiriirie Trump muno nigetha kuonekana ni matacukia mariku egwikorwo agiukana mo makumurika nditi ta ici cia mbara. We nioigite ati aingira ni egwikorwo agitigirira mbara cia Ukraine ciatigithio na maundu maya ma mbara cia Israeli na aria makoretwo making'ethera Israeli gicigo-ini kia Middle East maya no maundu mangi Trump agicuthitio nigetha akorwo akimarumbuyo. Mukenya wikarite America miaka 30 etagwo Muraya Maina ni aroiga ati Trump president term ya mbere kambuni kuria America ni ciathondekaga mbeca wega ati na mathogora ma indo matiambatirite to uria mambatirite muthenya wa mothe ati kuma Trump oima wabici-ini mathogora ma indo mambatirite na gikiro kia makiria ma double ati nikio andu aingi marathiite ireve-ini na magathura Trump ni kuigua ati economy yao ndirakorwo igithie wega na andu aingi marathurite Trump ni gwiciria ati ni egwikorwo akirumbuia maundu ta maya ma economy na maundu maya megie ngarama ya muturire na bei ya indo. Muraya ni aroiga ati oho andu aingi ni marenda Trump ahingie kiraniro giake gia kuhingiriria athami aya ni andu aria makoretwo makihororoka bururi-ini wa America ni kuratuika ta atwarithia taxi ni marenda athami kuma mabũrũri ma South America mahingiririo nigetha matige guthie kuyuria wira-ini wao wa taxi. Andu aingi mathama kuma mabũrũri ma South America mathiaga kuruta wira wa taxi koguo atwarithia taxi kuria America ni maraigua mihake wengi kihingwo nigetha athami matige guthie na njira nene hihi mawira mao no magikorwo makiruteka thaa ici uguo mareciria aria othe mathiaga kuruta mawira maya ma taxi Nancy Githiothi nake ni aroiga ati ũhotani wa Trump uyu ni undu mwega muno na ni undu uria mwega ungikira bururi wa Kenya na mabũrũri maingi ma Africa niki Githiothi aroiga ati Trump ni endete andu agwake kuria America muno na ati Trump ndangitikira matwariro ma irio maria metagwo ma GMO ta kuma bururi wa China uguo arimi aria makuragia irio iria haha mena kanya ga gwikorwo mena thoko njega na aya ni arimi nginya hihi kuma mabũrũri-ini ma Africa ona bũrũri-ini wa Kenya. Githiothi mu Kenya no arare campaign ni cia Trump arekagira Trump campaign kuria California. Hena Mukenya ungi uria tugitawa Wairimu nake ni aroiga ati undu ungi ukorwo ukiguthwo icuti tu ni uhoro wa Kenya gutuo muruna utari wa neto na bũrũri wa America gaka ni kaundu gakinyanirio hĩndĩ ya president wa Kenya athiite kuria America na ha Kenya ni rari gunike na uteithio wa KJC no Trump ni atanyitwo kuharagania mibango iyo yothe. Oho ni gukuritwa muno guthie kuria America ni thutha wa Trump kuingira gatheti ino riga visa ya guthie kuria America kuri hihi ya Kenya na andu akuma mabũrũri mangi mathi maundu maya marikoragwo na uritu tari kwenja thahabu maundu ma guthie America visa iyo ni reheanagwo na uritu muno tondu giki ni kiundu Trump aroiga ndegwitikiria bururi wake uhinguranio ati o mundu wenda guthie America agacoka gutuika ni eguthie no nake Professor Mcharo uyu ni Mukenya uthomithagia university kuria Baltimore ni aroiga ati Africa ni afata muno hari siasa cia thi na Trump ni ekugeria kugucia Africa hakuhi ti kumitenga ti kumithirikania ekugeria kugucia Africa hakuhi tondu riu ningi gutiganiria Africa ni kuga ni warekereria China hihi na bururi wa Russia makorwo ni mekwegangara na Trump ndangenda gutuike ati China na Russia nio macoka guka kwigangara guku Africa koguo uyu ni aroiga ati Africa iri ona bata hari thirikari ino ya Donald Trump ya kuria America kungi nakuo
Raila Odinga nä araruguria kambeni ciake kinyi cia AU muthenya wa mothe gä kä nä kä å ndå ege gå korwo agä kä ra kå rä a Addis Ababa bå rå ri-inä wa Ethiopia nä kä athiä te kå rä a Addis nä kå bangä two mä cemanio kä hä ri kå rä a Addis ä no nä mä cemanio ya kå ruguria Raila maitho-inä ma Afrika na maitho ma thä yothe ta må ranä ri wa gä tä gä kä kä a AU kuma bå rå ri-inä wa Kenya. Raila nä kuoya kanya ka må thenya wa mothe gå tarä ria kä oneki gä ake kä Afrika nä atanyä two gå korwo akä aria na njä ra ndikä ru nä getha aiguithie andå atä nä we wagä rä ire gå korwo agä tongoria AU kana gå tongoria mabå rå ri ma Afrika eta uria utongoretie AU Commission na ira ni athondekete timu ya kumeteithĩrĩria gwĩka kambeni ĩno nĩ timu ĩrĩa ĩtongoretio nĩ andũ mena ũhĩgĩrĩru mũnene hena Elkanah Odebo ũrĩa warĩ barothi wa Kenya kũrĩa Amerika oho thĩinĩ wa secretariat yake hena PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Korir Sing'oei. Timu ĩno yake ngathĩti ĩno raiga nĩ yacemanĩtie mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na timu ĩno yacemanĩtie kũbanga launch ĩno yao ya mũthenya wa ũmũthĩ. Raila nĩ ang'etheirwo nĩ ũcindani mũnene agĩetha gĩtĩ gĩkĩ na mũno kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩgwĩkorwo kĩna ũcindanĩri mũnene na Raila haha no nginya akorwo agĩcokanĩrĩria nĩgetha atigĩrĩre nĩ aiyũkia ũtongoria wa Afrika na haha mũndũ ũrĩa ũramũteng'eria kahenya gatarĩ kahũthũ nĩ mũhũranĩri kuma bũrũri wa Djibouti wĩtagwo Mohamed Ali Yusuf na no harĩ na ahũranĩri angĩ kuma Madagascar o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Mauritius no ũyũ wa Djibouti nĩ ũroneka kaĩ angĩhota gũthithinia Raila kidogo kana amũtwarithie hihi kahenya gatarĩ kanini. Mũhũranĩri ũyũ wa Djibouti nĩ atanyĩtwo gũtwarithia Raila ihenya na mabũrũri maingĩ nĩ makoretwo makĩonania kaĩ mangĩkĩmũnyita mbaru nĩkĩo hena bata mũno Raila akorwo akĩambĩka kambeni cia gũtigĩrĩra atĩ maũndũ make nĩ magĩkinyanĩra ngũtithia hanini njoke nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra Akenya na ĩkamahe insurance solutions kwa makĩria ma mĩaka 20 nĩ maramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu harĩo tondũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru wao. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ũrĩrĩkane kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni loko ĩrĩa ĩthondekaga iti na ĩgathondeka furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ makoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya ngora, nĩ makoragwo na fabrics itiganĩte gũtigĩrĩra we wĩna option nyingĩ cia gũthura gĩtĩ na rangi ũrĩa ũkwenda. Mĩthemba ya itĩ nayo nĩ itiganĩte, hena semi recliner, hena low back, hena iria ciĩtagwo cia L shaped, hena antique sofas. We no wĩcagũrĩre gĩtĩ kĩ ready made kana ũthiĩ ũthondekithie kũringana na ũrĩa ũrenda na wathondekithia gĩtĩ aya nĩ megũkũrĩkĩria gĩtĩ gĩaku na thikũ 10 na thikũ icio 10 igĩthira gĩtĩ ũreherwo nginyagia o gwaku mũciĩ kana wabici na arĩa ũrakĩenda. Gĩũka nĩ ngũkũnengereria namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific. Gĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya Daily Nation. Thirikari ya President William Ruto ĩrenda heo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na gũkomba na ĩkenda ĩtĩkĩrio gũkomba o na ĩkĩrĩtie ikĩro iria ciĩgĩtwo cia kĩwatho cia 55% ya ikĩro cia thirĩ ũringithanĩtie na GDP. Watho nĩ kũratuĩka nĩ ũrenda ũcenjio na kwĩna proposal gwĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge nĩgetha kaũndũ gaka gacoke gũtuĩka nĩ gekũhinga. Ĩno nĩ proposal ĩthondeketwo nĩ rũhonge rwa Treasury. Kũratuĩka atĩ ĩno proposal ĩrendwo ĩkinyanĩre nĩguo atĩ ikĩro cia harĩa tũtangĩkĩria thirĩ itwarwo mbere na ithamio kuma harĩa ciĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2028. Nĩ kuuga atĩ haha thirikari ĩrenda ĩheo rũtha rwa gũkomba kana gũthiĩ na mbere na gũkomba ĩtakoretwo kana ĩtegwĩkĩrĩrwo ikĩro ici cia kĩwatho. Nĩ kuuga atĩ ikĩro cia thirĩ cia kĩbũrũri nĩ igũthiĩ na mbere na kũrũga na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩagagia andũ a Kenya. Ũririkane andũ a Kenya nĩ makoretwo makĩigua ikĩro cia thirĩ nĩ irathiĩ ũguo ikahana ta ciakĩra. Kũrĩ June mwaka wa 2023 bunge nĩ yacenjirie watho o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte atĩ thirĩ tũtikanakombe tũkĩrĩtio ciringi tiririoni 10 na gũgĩcoka gũtuo atĩ thirĩ ũyũ ũtuo gĩkĩro gĩa percentage ya GDP na haha nĩho ndeto ciacokire kwĩrwo atĩ thirĩ ũyũ ndũngĩkĩria gĩkĩro gĩa 55% ya GDP. Haha nĩ haroneka hena wara na nĩ haroneka hena itanya rĩa kwehereria president ceiling ĩno ya ikĩro cia thirĩ mĩaka-inĩ ya wathani wake. Nĩkĩo ndeto ĩno ĩratindĩkwo kuma mwaka wa 2028 nĩgetha president ebange wega angĩgacoka gũtuĩka nĩ ahotana ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ũguo nĩ kuuga atĩ president William Ruto arenda gũkomba gũtarĩ na break 2028 ĩrĩa yaheanĩtwo ta grace period nĩ gũkinya ĩrakinya nĩ gĩkuhĩrĩirie na nĩkĩo kwĩna ithugunda rĩa watho ũcio gũtindĩkwo mbere na mĩaka ĩngĩ 5 ũngĩongerera mĩaka 5 kuma mwaka wa 2028. Nĩ kuuga president William Ruto arenda gũkomba mathirĩ gũtarĩ na break, arenda gũkomba mathirĩ gũtarĩ na mũgiria wa watho tamu-inĩ ciake igĩrĩ cia wathani. Ũguo agatiga oya mathirĩ na gĩcoke agĩtigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũgagĩcoka kuoerera wathani
aroboya mathina mana magaikorwo makobetwo na kuugwo mbere haha ne gukoba hatari na mugiria ngatheti no renga haha ne handu hangikorwo hari ugwati tondu tayari thire wa kibururi tha icio ne ciringi trilioni 11 kana gikiro gia 70% ya GDP tugithie na gikiro kia watho giki kia 55% ya GDP thire ufatie gukorwo takirite ciringi trilioni 7 na nuthu tondu GDP ya bururi wa Kenya na ciringi trilioni 13.7 kogo tugithie na gikiro giki gia 55% ya GDP thire bururi wa Kenya ndufati gukorwo kiritie ciringi trilioni 7 na nuthu miaka eno 5 nginya mwaka wa 2028 ino yaheanitwo nigetha ikiro cia thiri ikorwo igikuruka ona tukithukia miaka iyo ikiro cia thiri ni ciakirite gikiro gia 70% koguo miaka eno 5 nginyagia mwaka wa 2028 nio ndagweta yari grace period yaheanitwo nigetha ikiro cia thiri ikorwo igikuruka nginya ha watho waigite 55% ya GDP no riu mahinda moneka ni marathi gukuhiriria handu ha guikurukia ikiro cia thiri ni mahinda maya ma ikiro cia thiri haria utafati gukorwo gikira ni mahinda maya marerwo ati ni mekuongererwo President William Ruto ririkana aigirite wabici ni akiuga ati ni akanyihia ikiro cia mathiri ni akanyihia ikiro cia ngombo muno ona Kenya makaya ni undu wa kuguthwa magoti makoretwo makirwo mereria ati maranguthwo magoti nigetha ngombo itigithio ati tutingitura tukombaga no ni kuroneka ino yari miario oro mitheri gutire thirikari ekombete mbeca nyingi na igakomba mbeca na ihenya ta thirikari ya Kenya Kwanza yaigirire kana yoire wathani thire wa bururi wa Kenya hindi ria wari ciringi trilioni 7 na nuthu riu ni waigua thire ni ciringi trilioni 11 ni kuga miaka-ini iri ya wathani wa Kenya Kwanza tukombete ciringi trilioni 3 na nuthu ni kuga ati thirikari ya Kenya Kwanza o muthenya ungigitara ciringi cio trilioni 3 na nuthu na ni kaire ka miaka iri ni kuga o muthenya thirikari ya Kenya Kwanza ikombaga hakwi ciringi bilioni 5 daily o muthenya ono muthe no igukombo ingi ciringi bilioni 5 githie na mbere na maria me gatheti-ini ino ya Daily Nation no ririkana bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini ungiko ni urenda mbeca cia kugura ngari ya wira kana macini cia wira uri ogwika no kuingira ruhonge ni rwa kwina rwa bengi ino ya NCBA githie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation gatheti ino igaraira Odinga naracemanĩtie na members a kĩama gĩake kĩa ODM marĩa me thĩinĩ wa cabinet na maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wetereire mogarũrũku makĩria ma gĩthirikari rĩrĩa nĩ aracemanĩtie na ministers ake a kĩama kĩa ODM marĩa me thĩinĩ wa thirikari Wycliffe Oparanya nĩ athiĩte mũcemanio ũcio Hassan Joho John Mbadi wa mbeca ũndũ ũmwe na Opiyo Wandayi wa energy ona gatheti ĩno ĩkoiga Edwin Sifuna nĩ arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ũyũ nĩ mũcemanio wekĩtwo mũthenya wa Tuesday mathaa ma ũtukũ angĩ marerwo atĩ nĩ marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ harĩ na Gladys Wanga na Timothy Bosire o hamwe na Odwolo Ng'wen ndeto ciĩgiĩ mũcemanio ũyũ nĩ irageria kũigwo irĩ thiri ti ndeto irario mũno Oparanya orio nĩ gatheti ĩno Raiga no kwaria mararagia mĩario ya kawaida atĩ Raila nĩ tondũ nĩ akoretwo atarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ arendaga kũmenya ũrĩa mbũtũ yake ĩrathiĩ na mbere atĩ nĩkĩo arametete mũcemanio wa tũmĩario oro ũguo tũmĩario tũnini nĩ kũratuĩka atĩ Raila hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ atarĩirie mbũtũ yake ũhoro wa launch ĩno yake ndakorwo ndagwete ĩrekĩka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Addis Ababa oho nĩ kũratuĩka atĩ Gladys Wanga nĩ aracokire kuoya kanya gaka gwĩtĩra aruna ake thĩinĩ wa cabinet kana thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM aya nene thĩinĩ wa cabinet nĩ arametereire nĩ igongona rĩake rĩa Thanksgiving na rĩrĩ nĩ igongona rĩrakorwo kuo na mwena wa Rangwe atĩ arathi gũkũngũĩra gũthurwo ta chairman wa kĩama kĩa ODM igongona rĩrĩ rĩgakorwo Rangwe na ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrebanga na nĩkĩo maracemanĩtie atĩ nĩ marebanga magetha makĩria thĩinĩ wa gĩthirikari na nĩ marenda gũcokerio ngatho thĩinĩ wa thirikari nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũingatithia ũrĩa ũrarĩ deputy president Rigathi wa Gachagua koguo nĩ ũndũ wa kũingatithia Gachagua ODM nĩ mareciria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokerio ngatho makĩria nĩ mabatiĩ gũkorwo mena magetha makĩria thĩinĩ wa thirikari nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũbangĩtwo mogarũrũku mangĩ manene thĩinĩ wa thirikari na ODM haha nĩ tanyĩte magetha makĩria president thaa ici ũgwe kũrĩa Ethiopia kũrĩa mathiĩte na Raila Odinga na hamwe na kwenda gũkenia Raila nĩ kũratuĩka atĩ president no arenda gũtabania mogarũrũku ma gĩthirikari nĩgetha mũndũ wothe wĩtanĩtio na Rigathi wa Gachagua mũndũ ũcio akorwo agĩikio nja na nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo magĩikio nja me thĩinĩ wa cabinet na angĩ nĩ arĩa manyitĩrĩire itĩ cia ma-PSs andũ othe magĩkorwo makĩoneka karĩa andũ me mwena kana magĩkorwo nĩ mendete Gachagua kana hihi nĩ makĩmũiguaga andũ aya othe nĩ kũratuĩka nĩ megũikio nja ona cabinet nĩ kũratuĩka nĩ gũcenjanio kwahota gũkorwo na ministry shuffle na nĩ gũcenjanio o rĩngĩ nĩ kũratuĩka atĩ cabinet ĩgĩcenjanio Raila nĩ erĩirwo gĩtĩ kĩngĩ kĩgima gĩa cabinet na nĩ erĩirwo PSs matanyihĩire 10 na nĩgetha ndeto ĩno hinge nĩ kũratuĩka Raila nake nĩ erĩtwo akorwo agĩteithia thirikari mũno thĩinĩ na nja wa mbunge na tayari Raila nĩ aragĩtia kĩrĩa erĩirwo tondũ nĩ arĩkĩtie gũteithia thirikari
thirikari kuria bunge undu umwe wari wa kuingatithia Gachagua. Raila ni arona ni arutite wira uria eritwo arute thiini wa bunge nikio arathie nambe na gwitia kiria kiriirio. Ngatheti ino roiga ni tondu Raila ni mamenyaga maundu maria mereirwo nikio mbuto yake maingatithitie Gachagua ta kindu gikununga mari muharino wa mbere kuingatithia Gachagua ni tondu he maundu maria mereirwo thiini wa thirikari. Ni kuikaine ati Raila korwo ndari mwena wa President William Ruto, President ndangihotire kuingatithia Gachagua, hihi ona President ndangiageririe kuingatithia Gachagua. President William Ruto agiaga ucamba wa kuingatithia Gachagua ni tondu ni amenyaga Raila mwena wake. Raila no horeretie thirikari okuma aigira maundu ni mahorerire aigira thirikari ni nde kwena mwabururuko wa Gen Z na aigira thirikari ni hau maundu mothe makihorera. Ngatheti no Raila to cabinet egukorwa kiheo iti cia ma-PS egukorwa kiamukira ati ona nene ya parastato ni egukorwa akinengerwo iti icio cie kihiri. Raila ni aratanya gukorwa akigetha muno makiria thiini wa thirikari. Ni aroiga wira uria ni nderitwo ndutite riu nenengerwo kiria gigiakwa macio na maundu mangi maingi ni maundu marateithio ni ngatheti rucini ruru. No ririkane vengi ya NCBA ni vengi ya guku bururi-ini ungikorwo ni urenda mbeca cia kugura macini cia wira igira ruhonge rwa hakuhi nawe rwa vengi no ya NCBA. Mwena uyu ungi umuthi no